Barabara ino ya kilomita 9 kuma Kagema guthie Kanyanya-ini iyurite marima marahite maria undu uria ukurite ahuthiri barabara ino. Aingĩ ao ni atwarithia a nduthi na matatu aria maugite maturite garaji guturithia ngari na kibikibi ciao kumana na kuhura marima maya. O nduthi turaroko garaji tariu haha ni garaji ndoka garaji na nduraga o haha ni undu wa bara ino. Ni thondeka nduthi nyingi na ni kiria ni kindu gitagwo bearing na chrome. Gutiri kindu giki na cuku tondu cuku nie na ndimendagirie cuku. O mundu ni oigua mundu ni ateta akarigwa cuku aragora cuku ithatu. Makanika makionekana kuhingura garaji tauni ya Kanyanya-ini na njira nene. Gũkũ atumia magĩcaya kuona nĩo makuaga mũrigo wa ciana cia rwara na warĩa aritũ magĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Ona eko rĩngĩ ndegũkinyĩte mahinda rĩ akinyithagio nĩ bara ĩno tondũ nĩ thũku atubatubio ona ũtauma mũrwaru ũkarwara makĩria. Kenneth Mwangi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi gũkũ Kanyanya-ini na nĩorotete atĩ atongoria mathurwo nĩ matiganagĩria arĩa mamathurire. Hĩndĩ ĩrĩa twathuranire nĩ ta harĩ kaũndũ gatigarire twakĩagĩrirwo nĩ gwĩka kangĩ. No rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ithuĩ ũngĩtũteithia ta tũrĩ athurani na ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩtĩĩra nĩ gũkorwo atĩ kura yakwa nĩ ĩrahũthĩka. Aikari makihoya thirikari kuhingia ciĩranĩro iria yamaheire hĩndĩ ya kambeini gũkũ mũmbunge wa Kagema Mũturi wa Kĩgana ũrĩa atwaranĩirie na njĩra ya thimũ akiuga barabara ĩyo nĩ ĩrathingwo marima nĩ ũndũ wa mbura no mũbango wa kũmĩaka werũ ũrĩ na thirikari nene. Akiuga President Kenyatta niwe weranĩire gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩyo nĩ yathondekwo. Nĩ barabara ĩrĩa ĩtũrĩte ĩrĩ kĩronda kũrĩ aikari a Kanyanya-ini gũkũ makĩhoya thirikari ĩtĩkĩre kũmakĩra barabara ĩno kuona matũraga mamĩtũmagĩra hĩndĩ ĩrĩa mareka campaign. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kanyanya-ini Kagema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.